Nĩ ngwatanĩro ya ene irabu Mbalita ĩrĩa ĩkinyĩtie cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kũneana mahoya ma kũrũgamia mendekithia ma watho mwerũ wa kũramata thigara na indo ingĩ iria ithondekagwo na mbakĩ. Tũkĩte haha kũregana na watho ũyũ wa tobacco bill tondũ wa rĩrĩ nĩ ĩrarehe watho ũrĩa ũkũrehe license ĩngĩ ya thigara, na nĩguo tũronania atĩrĩrĩ already thaa ici kwĩna kĩndũ kĩretwo single business permit. Wanjia kuongerera ma license mangĩ ohoro rĩ, ĩyo nĩ kũhinga biacara citũ, nĩ gũtũma rĩrĩ biacara ĩno ya thigara na ya nicotine pouches ĩkorwo ĩ goro na andũ aingĩ megũthiĩ kũgũra thigara njũru. Thaa ici rĩ almost nuthu ya thigara iria cirendio thoko rĩ nĩ njũru. Maugĩte mendekithia macio mangĩhĩtũkio nĩ mekũhinyĩrĩria onjoria biacara-inĩ ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Kĩndũ kĩmwe rĩ mũmenye tobacco rĩ nĩ yandĩkĩte andũ na tobacco nĩ legal, ndiũ nĩkĩ tũrahandwo ta andũ matarĩ legal, na nĩguo tũrauga tũrenda control but with reason. Mamwe ma marĩa marĩ mendekithia-inĩ maya nĩ kũnina ũhoro wa thigara kuongererwo mĩcamo ĩngĩ kana flavors. Na flavors rĩ nĩcio citeithagia andũ mahũthĩre nicotine pouches nĩguo mahote gũtiga thigara. Kaũndũ kau kangĩ rĩ nĩ marehete license ĩrĩa ĩgũthiĩ nginya kwĩ andũ a biacara atĩ mũndũ ũrenda kwendia thigara na mũndũ ũrenda kwendia nicotine pouches rĩ no nginya arĩhe license. Kaũndũ kau kangĩ waziri wa health nĩ ahetwo powers nyingĩ nginya cia ban products. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratũma tũregane na ũhoro ũyũ. Oho makiuga thirikari ĩbatiĩ kũhĩtana na mĩthogoto ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho ithenya-inĩ rĩa kũhatĩrĩria onjoria a biacara njĩtĩkĩrĩku. Nĩ aregete nginya gũtũthikĩrĩria, ithuĩ nĩ tũmũcarĩtie tũkĩtwaranĩrie na akarega nginya tũthikĩrĩrie, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũraregana na bili ĩno na tũtigwĩtĩkĩra ĩhĩtũke, na yahĩtũka rĩ tũgũthiĩ kũndini na igoti-inĩ. Ndereti ya mendekithia maya ma watho wa thigara na mbakĩ matwarirwo mbunge-inĩ nĩ seneta kĩama-inĩ kĩa ODM Catherine Muma ĩkĩrongoreria kũnyihanyihia ũhũthĩri wa thigara na mĩthogoto ĩngĩ ya mbakĩ akĩmĩgiritania na mogwati kĩhĩri kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.